kĩndũ itarĩ mwenda wakwa inire tikoraga ũngĩkamicio kanjokerera ndĩgatoero gakuge sama Musa ũrĩa kagware eithĩka mũno Oire tunere twande tũraga nĩkĩonde hothe tengo ciarĩre itoĩ nĩ hamaya mathiko mawendo gitunda mbiri ũrĩ mũĩ Ũkĩambia kuona ndiũĩ fashion ũkiugaga ndatwĩkire ikoro ũkĩnjĩte ikoro ririkane irigo nĩwe wonũrire ũkĩrĩa Dina kũigania tiga wandigona ningĩndiraremĩtwo nĩwe ndĩna wendo no ndirĩ na ũhoti ona ngwendete nĩndakuohora wendo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwendo wakwa inire tikũraga ũngĩkamicio kanjokerera ndĩgatoero gakuge sama Siro na ile adresa Geithie George mũno Ndakuhoya ndĩna ruo ngoro no ngũhoya Ngai agũtongorie ũmabũthi-inĩ wa wendo baby honia kũrĩa andũ kana nume Ũhana mwana ũragia nyina aneo rũnyondo akamũrũma akarĩra gĩtagia kanyũri na mũico no arĩte mũ Dina kũigania tiga wandigona ningĩndiraremĩtwo nĩwe ndĩna wendo no ndirĩ na ũhoti ona ngwendete nĩndakuohora wendo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwendo wakwa inire tikũraga ũngĩkamicio kanjokerera ndĩgatoero gakuge sama Johnny Boss Ready Geithĩria America Wekada njega ningĩ no ngarũtiganĩko mora gũcemire nĩkĩo ndũire ngũmenyagĩrĩra thayũ kũrũmagia na gaciko Ũcio ũrakũire mũmenyithie wendo-inĩ ũtũire super high wendaga kũgeria corrugation ndingĩenda gũkuona na karema Dina kũigania tiga wandigona ningĩndiraremĩtwo nĩwe ndĩna wendo no ndirĩ na ũhoti ona ngwendete nĩndakuohora wendo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwendo wakwa inire tikũraga ũngĩkamicio kanjokerera ndĩgatoero gakuge sama Baby wakwa nĩngwendete ani Nĩ njega mbeca nĩ njega no itingĩgũra thayũ wa ngoro ona ingĩrĩa mũtura ũihũre njoka ya wendo no nginya ĩkae Ũngĩhũndũka no ngũmũkĩre ngũherere na itarĩ mahĩtia kabo ngĩandegirie ũkĩmbĩrĩria kũrĩ kũndega twamenyerana Dina kũigania tiga wandigona ningĩndiraremĩtwo nĩwe ndĩna wendo no ndirĩ na ũhoti ona ngwendete nĩndakuohora wendo-inĩ gũtirĩ kĩndũ itarĩ mwendo wakwa inire tikũraga ũngĩkamicio kanjokerera ndĩgatoero gakuge sama Wakana Geithĩria Amos mũno Etagwo Anita One Queen Taresi Geithĩria wakinĩtio thĩa Kamago Gardens Rĩmboro kerũ etagwo gatoero ge cama Ũrĩa nyere Eithĩka Smart wa mama na ũraris Eithia turĩte Max mũno Aikaria gakoe Ginya gĩkoe Gatito Ginya gĩtito Othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro Ceceni hakuhĩ nawe Motia Super Sound Miaka mĩingĩ njethaga wendo waku njethaga nĩahunjirwo nduma-inĩ wendo waku nĩ ũgwati wendo waku nĩ mwaki thutha gũikia mbũthĩ igathira ũkĩnjĩra nĩũgoka gũcera gwakwa mwendwa ngĩgũra mbũri na ngĩrugithia ngĩgũra waini woka mwendwa ndũgithinjari wa
agekuinũka tũrare hamwe. Saimu wa Mathari, JB, Kalibemba. Wanomagia kakũrũmia wakurio kaekisi, ũkangomera kaigua ta gũkua. Ũngĩotithia maguta mwaki magegũtweka, ũmenyo ũcio nĩ hinya wa nyene. Ũkĩenjera gakũrũgũ rĩrĩa itunda rĩa apple, yuma nja kagũre kwa mũrebu. Ngĩgũra apple meloni hamwe na kanyondore, maciĩkĩriganĩra mũciĩ. Tare maski, wengine de mahetia, yenyito niena kiaga wagweka. Mwenda wakore nyumba, etereire matunda, ikio quarantaini wiki igiri. Njera ya quarantaini, andũ aitũ nĩ iherero, na mũndũ wanyu mũtingĩonana. Nĩtwĩthambei moko, na tũraihanĩrĩrie, tũnyihanyihie ikuũ cia corona. Andũ nĩtwĩhũge mũrimũ wa corona, nĩ mũrũyũ ndũgacagũrania. Mwana mũtũ mũgima, gĩtonga na mũthĩni, atongoria ona ndagĩtarĩ. Korwo nĩũnyendete, iganĩrwo nĩ agi, icio na gũkuanĩrĩria. Gitĩra ngũgitĩre, corona ndĩrathira, tũmenye ũrĩa tũgũikara nayo. Mwendwa tũkũngũĩre wendo, no manake nĩ mũthogothania. Kiuma gwetha matunda, thiĩtwo nĩirio rirũ, kĩnyitwo nĩ watho wa corona. O harĩa ũrĩ mũnyendi, menya nĩwe ndĩretha, nĩgetha ũke tũgĩake mũciĩ. Ũguo nĩguo gwathire, watho nĩ mũru mwendwa, oreria koroka twake mũciĩ. Etagwo nĩ mũndia rwĩmbo rwĩtagwo gũtĩrio nĩ corona. Na nĩ makwarĩ kũu. Nginya mũkũrwe othe nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mũrimũ ũrĩa wĩgĩtaga corona nĩwonirie andũ kanyoni wang'ethe na to Kenya onyarire thĩ yothe mabũrũri mothe makaiyũra nduma nĩwatũmire ndirikane guka na ciugo iria njeraga mahinda mothe akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mbembe-inĩ akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka
ukeyumbika mboco-inĩ anjĩraga ũngĩrarĩra wĩ gwakuĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya ũrĩa kũhana no kĩremwo kũrĩha ya gũkombora indo cikĩonya gũtirĩ thoni hana icio anjĩraga mũicangagũra ibatiĩ kenyo nake ndocanagĩra ndama akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mbembe-inĩ akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mboco-inĩ mama wa mũrĩo ndwara kwa Kuromito nĩguamenye Nairobi nĩ gũthũkaga nĩrĩoneire Nairobi hĩndĩ ya mbawa ũhiũhĩte Nairobi ĩgatana mwaki akainũka gĩthũngũri marĩ buti orogoco gũtuĩkanĩria ya mũingĩ ũrĩonire atuĩkanĩirie arũirũ marĩ akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mbembe-inĩ akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mboco-inĩ gwatangathwo korona nĩyoka Kenya kwerirwo atĩ wĩ Nairobi agĩtuĩka ikare Nairobi gĩcagi agĩtuĩka ikare gĩcagi mũkĩhiũha ng'aragu ĩkĩũmba Nairobi na andũ aingĩ magĩte mawĩra mao akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mbembe-inĩ akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mboco-inĩ Kenyua Wairatũ nĩmamenya mũndũ thiaga nĩgoro agĩaga macukuru mahingirwo mothe Kenya makanitha mĩthigiti na mĩkawa nginya irabu ona ngari cia matatũ uchumi wa mũthenya ũkĩharaganio akombori makĩambĩrĩria kwanĩkwo irio cia ndanacio kuona mano thĩna akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mbembe-inĩ akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mboco-inĩ Nairobi nĩ mũgũnda mahiga kila kitu no nginya ũcoke mũhuko no gĩcagi ũrĩ makwana mariũka wĩterere managu nginya togokia harĩa hinya kũrarĩ ũrĩ gĩcagi kana hinya kũrara nja wĩ gĩcagi akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mbembe-inĩ akagĩcagi Nairobi nĩ gũthũkaga ũkainũka ũkeyumbĩka mboco-inĩ MC Oge wa Karanja Alkotamu Dora kwa Kuromito Maja kiraga manoe Githũngũri sete Thank you. Etagwo Munimbwe. Eboro etagwo akagĩcagi. Nairobi ire na gũthia rĩngĩ ũkareha wale mwari. Kona hatiri ũndũ ũngĩ nĩ kwĩmunya na gũthie piu. Ũgathie ũgĩcagi ũgathie kwĩyumbĩka haku. Ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Mĩtambo-inĩ no wendete mũno mĩtambo tiĩngĩ. Mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũcio watu ginota na ririkana rũciũ nĩ kĩroko gĩa ciringi milioni 2 mwaka-inĩ wa Remvisho maisha koguo nawe ndũgatigithĩrie thiĩ na mbere na kwĩgũrĩra vocha na ũregũra vocha kũgerera M-Pesa paybill number 525241 account number ririkana
kwandika kiugo Inoro, account number kana kwandika kiugo Inoro, na voucher no ciringi 100 nigetha rucio maundu mako magakorwo memega. Mbogo iharo wikora mwana wa Kasarani Goshana kajira we mitambo-ini muno nani gakwera keep it Inoro tui hamwe muno no tutwaranite wega. Oh yeah, uko ready to win big na to have fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipass time, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com, play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Domereli. Nie dukata yanga I Prophet Levered Maina wa OTC na hamwe na dukata ciothe cia bururi wa Kenya cia thĩnjĩri Ngai nĩ tũramwĩtĩra mahoya manene mũno ma kũhoera bururi witũ mweri 18 Saturday ĩno kũrĩa Nyeri Stadium Kamukunji. Inyuothe nĩ tũramũnyita ũgeni atongoria othe a bururi a ikĩro ciothe na wa Kenya othe ũkai Saturday ĩno nigetha tũhoe Ngai ahonie bururi witũ. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Najua bills zimepanga laini maze. Rent bado, stima haijalipwa, fare ya kesho hakuna na stress ziko juu, si ndio? Sasa hivi ndio tunavuka Januari Ingia Shabiki.com, click on Aviator, cheza, then kamata tao kila hour. Hit the highest multiplier the hour between 9 AM na 6 PM. Na pia marubani wawili wenye hit the highest multipliers za wiki watafly away na 500,000 Kenya shillings. Vuka Januari na Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 448. Wabateire maini oikuruke mekuruini ona kanotuka niorori haria hothe wathie no nginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Gete mundo tondo no komeno oi imo ya mundo muharwe koragwe hana tato itondo de korago oi oi gaga mundo hara dare hakiri makano koreria ate mundo shiro ne wawana makari ganero paruho neimeraga makari ganero konoratiko kogea hinya. God help us. Have mercy, Lord. Muharidare murata menagonia shiaranero nginya mwendwa wake oi
arata ake nĩ imba ciake matiendaga kũmwona othe mamwĩtaga Subua oigaga mũndũ ahara ndarĩ hakiri akanokoreria atĩ mũndũ ũcio nĩ wa wana makariganĩrwo waruhohu nĩimeraga makariganĩrwo kũnora tikuo kũgĩa hinya ariateaga mbaũ rĩrĩa eraratake mathĩna make oi andũ amamũteithie makambia kũmũcambia ndarĩ hakiri oi oigaga mũndũ ahara ndarĩ hakiri makanokoreria atĩ mũndũ ũcio nĩ wa wana makariganĩrwo waruhohu nĩimeraga makariganĩrwo kũnora tikuo kũgĩa hinya onegaga hana mbica mũndũ mũhano mũhari ndarĩ mũgambo onarianĩrĩire eragwo nĩ arane kenera ndũ onaria point akerwo nĩ kwarĩtio nĩ ũngĩ gũtirĩ ũngĩ mũhe gĩtĩo oigaga mũndũ ahara ndarĩ hakiri makanokoreria atĩ mũndũ ũcio nĩ wa wana makariganĩrwo waruhohu nĩimeraga makariganĩrwo kũnora tikuo kũgĩa hinya rumba sasa Evans Wanywike mitabuni ya Inoro FM show tukinotala on a Friday evening mwathani ndaturia maru ndaroria maitho na igũrũ roho athĩna ouka na thĩna to wa mbeca kwĩnginya thĩna wa ndwari baba tũiguĩre tha oi oigaga mũndũ ahara ndarĩ hakiri makanokoreria atĩ mũndũ ũcio nĩ wa wana makariganĩrwo waruhohu nĩimeraga makariganĩrwo kũnora tikuo kũgĩa hinya Evans Wanywike ndani ya Inoro FM Friday night mwathani igwĩraga arĩa matarĩ kĩndũ rũciũ rwao nĩ bright Aikaria gatora nginya gĩtura gathangari okinya mũthangari oke nĩ mũiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Somos pero Arieki Negwagire oria gwagire gutirio nutukuga Nitwambatirio
matheco ithuothe cinana iria itarĩ na hiatu werũ-inĩ ta ngondi gũtikĩrĩ ũndũ Ngai atũteithie Kamanya Kiuma Kariraus gĩthomo nĩ wathomithirio mũriũ mwarĩ thikĩrĩria namo mawĩra magĩtũũra cenga tondũ ciamarirwo nĩ ciarirũkire mũhuro ũyũ wa riũa gũtikĩrĩ ũndũ Ngai atũteithie Mama Shomba Kivunja mũgũnda wa baba mwanyitire mũkĩgarũra kaitũ ithaka ciothe rĩu nĩ ta cianyu na ithuĩ tũikaraga mburoti mũthenya tũrĩrĩmagie kwanyu na ciana ciakwa Ngai atũteithie David Githinji mwanyitanire mũrĩ gakundi kũhahama mũthimu mũkĩmenyaga mũrendia maheni na guoya Jaberumaga kĩmera kĩmwe kĩu kĩngĩ gathonga gũtikĩrĩ ũndũ Ngai atũteithie KJ Seman Wakaja nĩ mũirĩtu wakwa woithia ndatarĩkĩtie cukuru na ndakwarĩria ũkiuga nĩcirũnde nate ũkũndwara nginya hutie tĩri na ndathaka na njogo gũtikĩrĩ ũndũ Ngai nĩakũndeithia Eture Boyke Michael mũkomagotu kũmũkarota ũrĩa mũgũtwenja ona mũgĩtwenja twenjagei wega kahora tũtirĩ kĩongo tũtigĩtie mũhuro ũyũ wa riũa no hatikĩrĩ ũndũ Ngai nĩagũteithia no hatikĩrĩ ũndũ Ngai nĩagũteithia no hatikĩrĩ ũndũ Ngai nĩagũteithia Etagwo Joe Mopero Karaoke gũtikĩrĩ ũndũ nĩguo rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo mĩtambo-inĩ ya Inoro FM cio tũgĩ na ũtana no hatikĩrĩ ũndũ Ngai nĩagũteithia no hatikĩrĩ ũndũ Ngai nĩagũteithia cio nĩ kĩroko gĩa ciringi mirioni igĩrĩ mwaka-inĩ wa Rembesha Maisha na mũheriania erirwo ndagiragia gũkĩ na iganĩnoru aratathi na kinyandenjo na mwĩte mengeri ona itondoro yĩkĩhoha thiĩ na mbere kwĩgũrĩra vocha yaku kũgerera M-Pesa paybill number 525241 kaunti namba rikana kwandĩka kiugo Inoro na vocha no ciringi igana rĩmwe tu Aikaria gĩtaro nginya mũtaro ndaragwa o nginya maragwa o
ote nĩ mwaiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Jennifer Muthoni, Ronde. Jennifer Muthoni, wile tungarari, ta princess Diana. Newe wasijire keo, kamisi muranga, masida no mare modaka. Jenny, Jennifer Muthoni, olera dimo switi hati. Jenny, Jennifer Muthoni, telefoni mi switi hati. Jennifer Muthoni, I love you. Mimi nakupenda sana, if you wanna kiss it, I gonna kiss you my honey. Aya, macho tu. Kita moire tu, eto mine todo, saka wange niwa rukode. Ne universite matiyo, tamakelia mogo, ne moire tu otario sagiri. Jenny, Jennifer Muthoni, orera dimo switi hati. Jenny, Jennifer Muthoni, telefoni mi switi hati. Jennifer Muthoni, I love you. Mimi nakupenda sana. If you wanna kiss it, I gonna kiss you my honey. Oh yeah. Wekati ya leo. Macho tu. Jennifer, rea toitani kienakia, kiregana goko, akemberia kekisi. Jenny, Jennifer Muthoni, orera dimo switi hati. Jenny, Jennifer Muthoni, telefoni mi switi hati. Jennifer Muthoni, I love you. Mimi nakupenda sana, if you wanna kiss it, I gonna kiss you my honey. Aya, leta maji, naigwa choko, masevo. Ilongo na reke ya jamu, Jimmy Kenyito, Ketoro Moranga Floridi. Rosine Ketoro Igotine, Tangeti Tagero, O de Adawasia Vedo. Jenny, Jennifer Muthoni, Orera di Mosfiti Hati. Jenny, Jennifer Muthoni, telefoni mi switi hati. Jennifer Muthoni, I love you. Mimi nakupenda sana. If you wanna kiss it, I gonna kiss you my honey. Keodo arata, ikere ya moigwe, ketoro Moranga Floridi. Jennifer te magera tipi, tare ya Moranga, korea odi keda madare. Jenny, Jennifer Muthoni, orera di moswiti hati. Jenny, Jennifer Muthoni, telefoni mi switi hati. Jennifer Muthoni, I love you. Mimi nakupenda sana. If you wanna kiss me, I gonna kiss you my honey. Aya.
Boretago Maina, Jimmy Boretago, Jennifer Modoni. Kwa mwekio thaici wa gukoroke gurira vocha mwago-ini wa rembesha maisha nigetha rucio ihotanire ciringi milioni 2 gura vocha kugerera M-Pesa paybill number 525241 account number ndika kiugo inoro na vocha no ciringi 100 nigetha rucio rucine tukwe ciringi milioni 2 525241 account number ndika kwandika kiugo inoro na vocha no ciringi 100 tu rucio tukonengere ciringi milioni 2 mwago-ini wa rembesha maisha na gutuhingira ithari tumwitaga kiago waga kindu na rwimbo rwake rwi haha rwa rumba rwimbo rwitagwa uhondo wa mapenzi. Uhondo wako wa mapenzi umenitia utulivu, nimeamua kukuoa. Wewe ni mwana wa heshima, namshukuru Mungu Muumba aliyekuumba uwe wangu. Asante Mungu Baba kwa kuniumbia mchumba. Bariki ndoa yetu, tuishi sote kwa furaha. Bariki maisha yetu, tuishi bila matatizo. Umebarikiwa ufasaha na mpangilio wa maneno. Sauti yako naitamani, nyororo kama malaika. Kweli wewe ni tunda langu, lile lenye madini yote. Mama, asante Mungu Baba kwa kuniumbia mchumba. Bariki ndoa yetu, tuishi sote kwa furaha. Bariki maisha yetu, tuishi bila matatizo. Tuishi sote kwa furaha, mama. Tuishi bila matatizo, mama. Tuishi sote kwa furaha, mama.
sote kwa furaha mama. Tuishi bila matatizo mama. Tuishi sote kwa furaha mama. Temuga tutio koina githweri ucio tagwo kiago wa gakindo the wikuma koria mwana wa mukuru waine gakindo neboro tagwo uhondo wa mapenzi itukinyiria thanya muthenya mwega wa Friday ikodero tukomwega nage kwira karibu sana thini wa Inoro Friday Mogithi night ikana joy wa masharia mena mundu gwitwo DJ Magjojo Musapere mechonjo cikihanda thainya nanu thorikia kuigwa mohoro na njira ithananite tuko tukinyitanira na wega ni tugacamania nawe muthenya wa Sunday tabarira-ini ya praise and worship kawitwo kurathime na gwike wega na mwago mwega muno ni gukorwo ndwaranite nawe muthenya wa muthe wothe. Bye bye, kawitwo kurathime na gwike wega. Mugene motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaine. Mutigetigere kuhuranira ihoto cianyu. President Muhuru kwira Uhuru Muigai wa Kenyatta kwira mbeũ njĩthĩ ya rika rĩa Gen Z munene wa borithi kuga ndanakinyĩrwo nĩ thamaji ya kũmũria kinya igoti-inĩ na ũhũthĩri wa gasi ya gĩko gĩa cioro kũnyihia ngarama na njĩra nene thukuru-inĩ ũmwe kaunti-inĩ ya Nyandarua. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngĩnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra ithiranĩte. President Uhuru kwĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ũrĩti ya Kenya na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z matikae gwĩtigĩra gũtetera ihoto ciao, akĩmoria marũgame na ũcamba kũgitĩra indo ciao kumana na gwĩtahĩrwo nĩ atongoria eyendi. Uhuru ekwaragia gũkũ mũciĩ wa Nairobi hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma mũndũ wa bamĩrĩ yao. O rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩkomithio na njĩra nene nĩ ũndũ wa kwĩhĩrĩria kwa ngero cia ũnyitani mĩgwate iria cikoretwo igĩtũngio mbeũ njĩthĩ. Mwandĩkĩte Sam Njuguna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. President Muhuru kwĩra Uhuru Kenyatta nĩonekanĩte kũrarakwo nĩ ciĩko cia Akenya kũguoyohagio rĩrĩa makinyĩra ihoto ciao makĩria kuma kũrĩ arĩa marĩ wathani-inĩ. But everything is worth a fight for. If you don't fight for it, ikienda mtu asilie. Msimame mupiganie haki yenu. Na mko na hawa watoto wamebaki ambao wako tayari kupigania haki yao. Waungane pamoja nanyi. Can't just stand there and let people take your hard earned sweat. Dunia iendi namna hiyo. Akĩaria arĩ gũkũ Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Kĩbathi Mũigai ũrĩa nĩ wa bamĩrĩ yake, Uhuru akĩũria Akenya na makĩria mbeũ njĩthĩ a rika rĩa Gen Z na arĩa mwaka mũthiru monirie thirikari ya Kenya Kwanza Nganga Mbute gũkorwo makĩarahũka na gũtetera ihoto ciao. Shida ya watu siku hizi, everybody ana sijui mumeogopeshwa, sijui even you naona rudi uingie hii majenzi, nyinyi ndio the story of the future. Fight for your rights bwana, sio kukaa hapo mambo mali yenu ichukuliwe na nini, mumeitolea jasho. Msikubali, pambaneni muhakikishe mumepata haki yenu. Mnasikia nyinyi? Sio kukaa hapo tu, kuna kitu inadumu. Uhuru akiuga kũguoyohio kwa Akenya kwaya gũcũngĩrĩria mahatĩrĩrio na njĩra nene. Haha akiuga ona arĩa marũĩrĩire wĩyathi thutha wa kũnyitwo mĩgwate no macokire gũtorania na bũrũri wa Kenya ũgĩtĩra wĩyathi ũcio. Muwe watu ambao hawataogopa, wataishi kama my friend. Ameenda detention, si alitoka na akaendelea na maisha. Hata nyinyi teteeni haki zenu. Sio kukaa tu munaogopa. Kuogopa sasa ni sisi tutulie sisi. Nyinyi ndio mko na nguvu ya kupambana na hii watu. But we are behind you. Muendelee namna
namna hiyo. Mĩario yake gĩũka rĩrĩ ngero cia ũnyitani mĩgwate makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ na arĩa maratetia thirikari ya Kenya Kwanza ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria thirikari ĩkĩorotwo nĩ gũkuruhana na ngero ici. Kwĩyumĩria kwa President Uhuru gũkĩte ciumia nini thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto kũmũcerera gwake mũciĩ Icaweri Gatũndũ kaunti-inĩ ya Kiambu, na kumana na icera rĩu athiriti ya President Uhuru maramũrwo thirikari-inĩ ta a minister arĩa mehĩtithirio kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mĩario ĩno ya President Mũhuro kuĩra rĩu ĩgĩtanywo gwakĩrĩria ũrugarĩ wa kĩũteti makĩria rĩrĩ thiritũ yake na President Ruto ĩrambĩtie kwĩhanda. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Minister wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩ arutĩte mũkana kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria kũmenereria thirikari na njĩra ya irumi hamwe na gũcabithia mbica cia kũnyararithia President William Ruto marĩ na atongoria angĩ thirikari-inĩ, akiuga mbeũ njĩthĩ acio nĩ mekũng'ethanĩrwo nao. Na Murkomen nĩ arutĩte mũkana ũcio rĩrĩ nayo thirikari ĩkoretwo ĩkĩmenererio na njĩra nene nĩ ya Kenya kũrũmĩrĩra ciĩko cia ũnyitani mĩgwate iria ciĩhĩrĩirie na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩkĩte Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Murkomen augĩte thirikari ndĩgũkira rĩngĩ rĩrĩa andũ amwe mehotorete kũmĩthũkĩria rĩtwa na njĩra ya kwandĩka maũndũ ma maheni nenda-inĩ hamwe na makũnyararithia president oro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ thirikari-inĩ. We have enough crimes to charge you in the penal code and we will not hesitate to do so because this country must operate under the law and order. Murkomen nĩrĩtie atongoria a kanitha hamwe na aciari kũrũnga mĩtugo ya ciana ciao, uge wake ũgĩkĩrwo hinya nĩ minister wa marĩa matũrigicĩirie na mĩtitũ Adan Duale. But we want also to ask our parents to bring up their children in a very good family moral values, that we use the social media, we use the internet with a lot of responsibility. Na hau gabere President William Ruto nĩeriga kũrekereria mũkana mũrũrũ kũrĩ mbeũ njĩthĩ na oho areherania thirikari yake na ciĩko cia ũnyitani mĩgwate. Mimi nawauliza vijana wale wengine wasipotoshwe na wanasiasa wa kuwalipa pesa kidogo ati waweke mapicha ya viongozi ati kwenye makaburi. Maya mokĩte o rĩrĩa Kenya ĩngĩ mathiĩte na mbere na gũtetera mbeũ njĩthĩ makiuga marĩ na kĩhoto gĩa gũtetia thirikari kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria na oho makĩũria thirikari kũhingia marĩa yereire mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria nĩ marahũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gĩtũmi kũu no kũ mangĩhota gũkinyĩra thirikari ĩno tondũ thirikari nĩ yatuĩkire ta thũ ya mbeũ njĩthĩ, ndendaga handũ mangĩcemania nao, koguo kũndũ kũrĩa mangĩhota kũmakinyĩra kũu nĩ kũ marathiĩ makauga maũndũ marĩa mangĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩka. Thirikari no nginya ĩheane anja, ndĩngĩkorwo atĩ ndĩũĩ nĩ ũranyitana na ndĩragirĩrĩria kũnyitanwo, koguo no nginya thirikari ĩthure mwena ũmwe. Okorwo tiyo ĩranyitana mĩgwate rĩ nĩ ĩgĩtwĩre nũ, no ndĩngĩtũtiga hau gatagatĩ-inĩ tondũ wĩra wa thirikari na mbemwe nĩ gũ protect life and property. No gũtingĩtuĩka mũtiũĩ nũ na nĩ marauga tinyuĩ, koguo mũndũ wa kawaida meciria make magũtigara moĩ thirikari nĩ ĩkĩũĩ nũ tondũ tũĩ thirikari guoko kwayo nĩ kũraihu, kaĩ guoko gwa thirikari gwakuhĩhire. Magĩthiaga na mbere rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ rugĩte makĩria ma Kenya 29 nĩo manyitĩtwo mĩgwate ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 harĩa amwe marekereirio gũkũ angĩ matekũmenyekana kũrĩa marĩ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Munene wa mbũtũ ya borithi bũrũri-inĩ Douglas Kanja marĩ na munene wa rũhonge rwa DCI Mohamed Amin maugĩte magire gwĩkinya igoti-inĩ ũmũthĩ kuona matinatũmĩrwo thamanji ya kũmoria mekinya igoti-inĩ kũrũmĩrĩra cira wĩgiĩ anake atatũ arĩa manyitirwo mĩgwate mwena wa Mlolongo kaunti-inĩ ya Machakos. Erĩ acio maugĩte matinona ndũmĩrĩri ya thamanji ĩyo kuona imĩrũ iria irahũthĩkire kũmatũmĩra thamanji ti ciao, na tore mwandĩkĩtwo Gĩtonga wa Wambũi aratarĩria na andũ a bamĩrĩ cia anake acio nĩ mekũhingĩrĩrio kũingĩra igoti-inĩ gũthikĩrĩria cira wa endwa ao ĩndĩ thutha ũcio macoka metĩkĩrio kũingĩra igoti-inĩ. Cira-inĩ wa anake atatũ arĩa manyitirwo mĩgwate mwena wa Mlolongo, munene wa borithi Douglas Kanja na munene wa DCI Amin Mohamed ũmũthĩ matigana gwĩkinyia mbere ya mũcirithania Chacha Mwita na itũmi cia atĩ matiamũkĩrire thamanji ya kũmera mekinye nĩ igoti. Kũringana na Kanja kũhetũkĩra mawakiri yake,
augite gitumi kinene gia kwa gwikinya igoti-ini ni tondu marua ma thamaji ino maratumirwo kwetukira email itari yake na koguo ndamonire ihinda-ini riria riagiriire. Process server or the advocate who served this process does not state which email address he used to serve which respondent. Ere ayo maikiti ihoya ria guteanirio gwa thamaji yao ene gwikinya igoti-ini hatari gutumana oro hamwe na kurehe mari muoyo kana mari akuo anake atatu aria manyitirwo migwate mwena wa Mulolongo. The cabinet secretary and the IG are intertwined. The constitution is here. Hindi ya guthikiririo gwa cira uyu family cia anake atatu no maithori maria monanitie uritu wa kunyitwo migwate kwa endwa ao mweri umwe matoikaine kuria mari. Tulikuwa tuna expect tukuje tumpate hapa kwa koti, lakini nimesikitika sana kufika pale nje inasemekana hatuwezi ingia na sisi tunatafuta haki. Ihoya ria andu a family na arata kuri thirikari ni kurekererio kwa endwa ao kuona o muthenya thutha wonge no maithori na kigiriko na mageria mothe ma kumetha makoretwo makiringa ihiga. Mtu tunategemea tunaweza ona kweli anaweza tusaidia, pati tumezunguka kabisa hatujapata haki. Haki yetu itatoka wapi? Munene wa borithi Douglas Kanja na munene wa DCI Amin Mohamed riri ni rita ria keri mataroneka igoti-ini niguo gucokia kiuria kia no uranyitara migwate maitho mothe makierekerio gatatu ga tariki 23 kiumia twerekeire mbere ya mucirithania Chacha Mwita na tariki 27 mbere ya mucirithania Bahati Mwamuye. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩtonga wa Wambui. Itemi-inĩ rĩa kũnyihia ngarama thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua tabarĩra ya mwanya ya gũthondeka ngasi yumanĩte na gĩko gĩa cioro rĩu nĩ yambĩkĩtwo na mĩtambo ya gũtambia ngasi ĩyo riko-inĩ na laboratory-inĩ ya arutwo a junior secondary nĩrĩkĩtie gwĩkĩrwo na rĩu ngasi ĩyo nĩ ĩraruta wĩra ta ũrĩa mwandĩki Simon Ngure aratarĩria. Kĩoneki gĩa gũkinyanĩria tabarĩra ĩyo kĩanjĩrĩirie mwaka wa 2016 thutha wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa kaunti ya Nyandarua hĩndĩ ĩyo Wanjikũ wa Mũhĩa kwanjĩrĩria tabarĩra ĩyo na ĩrĩa rĩu rĩrĩkĩtie gũkinyanĩra kũrĩa ngasi kuma gĩko gĩa kĩoro ĩrahũthĩka kũruga na laboratory-inĩ. This is where we have the first chamber, then it passes the water into all these chambers where there are 12 chambers. At the last chamber there, the water is clean and there is no smell, and from there, that is where now we can come and fetch our residue that is going to be found underneath to have a fertilizer from our waste here. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ augĩte tabarĩra ĩyo nĩ ya bata mũno kũrĩ o kuona nĩ ĩkũmanyihiria ngarama ya kũrĩhaga mbirũ cia thitima na kũgũra ngũ. The cost that we are going to cut, that is you multiply by 8, that would be around 16,000 every year. That cost will be cut by the use of the biogas in the lab. So that's a saving to the school. Ũgĩ wa gwaka mũtambo wa ngasi yumanĩte na gĩko gĩa kĩoro ũthiĩte na mbere kũhĩmbĩrio nĩ mathukuru matiganĩte. Ataaramu makiuga mwanya na kũnyihia ngarama nĩ ĩteithĩrĩirie kũgacĩrithia ikĩro cia ũtheru na gĩkĩro kĩnene. Solid waste ikiingia, bacteria inatumika kukula hiyo solid baada ya 21 days. Kwa hivyo inategemea ni size gani umejengewa. Kama uko familia watu watano, hatuwezi tukakujengea 30 cubic meter, hiyo ni kubwa. Hii inawaka tu wakati umeweka kibriti. Sababu once inatoka ni hewa inaenda. Ni kama kubreathe. Ukibreathe hiyo hewa huwa inaenda. Hii ina breathe. Kawa naweza sema kama mpira. Na ndio maana umeona tumeleta storage inaitwa balloon. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Mweke waku wa kwĩhotanĩra mbeca thĩinĩ wa Rembesha Maisha ũrĩ oho gũra vocha ya kũrwo rĩu kũgerera M-Pesa paybill number 525241 account nĩ kiugo Inooro na vocha no ciringi 100 tu wĩhotanĩre mbeca ica ikuhĩ. Jeff Muga wa Waithĩra. Mũbango wa kũhe irio arutwo othe a mathukuru ma secondary ma kũinũkwo nĩ ũrugũririo gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu ũkũrĩa ũrarũgamĩrĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF, na itanya rĩa mũbango ũcio nĩ kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo mwena wa Thika ta ũrĩa Moses Ngigĩ aratarĩria. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kenyatta nĩkuo mũmbunge wa gĩcigo gĩa Thika taũni Alice Ng'ang'a
aruguririe mubango wa Imarisha Elimu, mubango wa kuheirio arutwo a thukuru cia secondary cia kuinukwo o muthenya. Mubango ni gukorwo githii na mbere ni twaririe na tukiguana ona arimu akwa secondary school twina wa muthenya wa umuthi tugutigira mubango ni wagacira ona ndagika ino turaria haha ciana thukuru ni cia twariirwo irio na ni mararia ndagika ino riu kira matigitie ni kuri hafisi ya 2,500. Arutani na arugamiriri a githomo makiuga uyu ni mubango ukwambatira ikiro cia mathomo mwena uyu ari murugamiriri wa githomo Thika Edwin Sifuna. Baada ya kuingia kuna hii pila ya retention. Retention ni kwamba fees alipe ndio abaki wapi? Shuleni. Hapo kumekuwa na shida, na hii shida imetatuliwa leo kwa sababu vile umesema ya kwamba vyakula vitapatikana. Now Mheshimiwa has really given them lunch. I'm sure they will be maintained in school and they will do what we refer to as realizing their dreams. Na mubango ni uguteithiriria na njira nene muno particularly for retain ciana thiini wa cukuru ni tondu marirehaga fithi ya thi na ciana ni marihotaga kuriha ciana igaikana thukuru igathoma na ni gukugia na improvement thiini wa Thika West sub county mwena-ini wa mathomo. Ni mubango wa mukiritwo na gutugirio ni aciari aria mekwaurĩrwo mũrigo wa kũrĩhaga marĩhi ma igũrũ ma bithi. Ũrĩa njũĩ nĩ atĩ ũngĩkorwo mwana mũhũtu ona ũngĩgeria kũmũthomithia ndangĩigua. Koguo mheshimiwa nĩ arehete program ĩgũteithia aciari mũno na inyuĩ aciari harĩa harĩ hanyu mũnyite tondũ na ithuĩ tũnyitaga harĩa harĩ haitũ. Koguo nĩ tũrakenera mũno Mhesh na mũbango o ũguo wambĩrĩria ũthiĩ na mbere. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro FM Thika na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Riboti ya Moses Ngige ĩtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngwenderea ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uko ready to win big na have fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit, uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. O tugithiaga na mbere na gukurehera utangathi mukinyaniru, macokio na mawoni maku ni mabata muno kuri ithuĩ harĩ kũgacĩrithia tabarĩra citũ. No twende kũigua mateta ona mawoni maku mũrĩa tũngĩagĩrithia tabarĩra citũ ona mangĩ o mothe makonainie na Inooro FM. Tuma mateta ona kana mawoni maku kũgerera inoorofm@royalmedia.co.ke kana ũhũre 0732 169 000. Twarĩrie nĩ tũgũthikĩrĩirie. Inooro shesheni hakuhe nawe. Happy New Year! Shabiki.com tunakuish New Year iliyo na favored odds. Cause 2025 lazima igive. Ukiwekelea, uwekelea responsibly. Minadai wote twende hivi tubeta. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Prominent business person mkubwa. Hata kama ni Januari, biashara haijasimama. Wacha Coop wakupange na stock financing. With Coop stock financing, stress za stock zinaisha zote. Tunakulipia stock straight kwa supplier up to 10 million shillings and in 2 hours ukiapply. Repayment period ni flexible na unaweza pata financing for more than one order. Usipitwe na biashara. Visit your nearest cooperative bank branch to apply. Biashara iendelee na Coop Bank Stock Financing. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
Royal Credit Limited ni maramenyithia ene ngari ati insurance iria iraheanwo ni Direct Line ti nginyaniru. O ni thutha wa form ya CR12 ya kambuni iyo gwikwo mogaruruku mugaru wa watho na kugathikwo kwa arugamiriri angi araru maratongoria Direct Line. Kambuni ya Royal Credit Limited iria niyo nyene shares iria nyingi kwa Direct Line ndirarugamirira marihi o mothe ma Direct Line kuona gicunje kia 23, 71 na gicunje kia 166 kia watho wa insurance ni kiagararitwo kurumirira maundu maria marathie na mbere kambuni-ini kwa ihinda riri. Royal Credit Limited ni roria muingi ndukambe kuoya insurance kwa Direct Line. Happy New Year mashabiki. Big up kwa kuchagua shabiki.com ikuwe part of your wins. Hii 2025 tunaenda kufly even higher. Ukiwekelea, wekelea responsibly. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 671. Wabateire maini. Oikuruka mekuruini. Ona kanotuka nyoroni. Aria hothe wathie. No ginya wigwe mugambo wa Inoro FM. Inoro. Mwikari wa Nairobi na icigirira ciayo. Uratunyita kugerera 98.9 FM. Mwikari wa Nyeri na icigirira ciayo. Uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Murang'a na icigirira ciayo. Uratunyita kugerera 96.1 FM. Mwikari wa Nanyuki na icigirira ciayo. Uratunyita kugerera 97.8 FM. Mwikari wa Nyahururu na icigirira ciayo. Uratunyita kugerera 88.9 FM. Mwikari wa Nakuru na icigirira ciayo. Uratunyita kugerera 89.8 FM. Mwikari wa Eldoret na icigirira ciayo. Uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kurumara sauti ya Simba. Munyandini akamwanja hivi koigere kumanienda vya Samaria koigo giteri nanda shoka nienda kora onje tereire dire nondo gendigetie no koigia dire nondo gendigetie no koigia negiti okinereatia eke oheteo dire wetereire nyumembarege nani oi kona mwendo baratishera wendo oyo onyonetie dungirika wendo oyo onyonetie dungirika. Munyendini nengegetio niwega waku muwetheri wa mahetia tukwe umbemwe imayumaga mutwire wega wakwanyu ingora borisiakwa ingora sherie ingora borisiakwa ingora sherie negitio kinereatia ekeo heteo kirereire wetereire nyumembaraini naniro ikona mwendwa baratishera wendo oyo onyonetie dungirika wendo oyo onyonetie dungirika.
mekongoranera bori menasio dio mekongoranera bori menasio nigitio kineniatia ekeo hatio kireire wetereire nyumembaraine naneo ikona mwendwa baratishara wendo oyo onyonetie dungerika wendo oyo onyonetie dungerika. Ikeno kinene mwendwa doroine yakwa siugongi tijigaru ugitariria munyendine ndakwerera dore kwendete kiria gitanitio nani nigito nawe kiria gitanitio nani nigito nawe nigitio kinene atia gikeuheteo kirereirie wetereire nyumembaraire nanio ikona mwendo baratishera wendo oyo onyonetie dungerika wendo oyo onyonetie dungerika nigitio kineniatia gekeuheteo kirereirie wetereire nyumembaraine nanio ikona mwendo baratishera wendo oyo onyonetie dungerika wendo oyo onyonetie dungerika. Makeruno Kenya Ruelwa Ewa Sonyiro Rurigirwa Nyamurwa Olpacheta Weru wa Muthanga wa Toldol Nalwa Kinaba Thofiri Rumuruti Irimashia All Daiga Okinya na Nyuki Guku guothe Nilaikiria County Moigaga One people, one county, one destiny. No guothe wathikiriria no gemisia Inoro FM. Jimmy Ramon. Wedone moruo, tumaga mundu arire ngoro-ini na ni utumaga nginya muthamaki ona kirite maithori nyediete kagia ni nie ndendaga kwihaka ndĩcurie maitũ akĩngiria kĩnjĩra njũke ngwĩre ciugo ici no ũkerira mũthenya ũmwe ũkĩũria gĩtũmi wanihati mbũrĩkire nĩkĩ no ũkerira mũthenya ũmwe ũkĩra ciana ciaku atĩ niĩ nĩ niĩ ingĩrĩ baba wao. We wajigaga na mudi mwega takanya ukahetwo nyama ya gagaga kariganĩrwo kũgamba na tiori mũcirũ nyita ciugo ici no merio hana mũgwĩ wa kĩbiriti wakĩo kahora we ndũrĩ ũndũ no ũkerira mũthenya ũmwe ũkĩũria gĩtũmi wanihati mbũrĩkire nĩkĩ no ũkerira mũthenya ũmwe ũkĩra ciana ciaku atĩ niĩ nĩ niĩ ingĩrĩ baba wao. Kũrũga wa njiko thengio ndari nĩ kũnyitĩrĩra kamwana gaka. Niĩ nĩ ngũgeria ũrĩa ũngĩriganĩra muanyigĩrĩte ta thigara mahũri-inĩ nginya hakiri-inĩ mwĩhoko waku biũ thiraga riko rĩigũ wakwa nawe wathira rĩrĩa ndona nĩ wahika no ndũrĩ ũndũ no ũkerira mũthenya ũmwe ũkĩũria gĩtũmi wanihati mbũrĩkire nĩkĩ no ũkerira mũthenya ũmwe ũkĩra ciana ciaku atĩ niĩ nĩ niĩ ingĩrĩ baba wao. Zeka wa girigiri eithĩka mũno baba. Nĩ ndaiganĩra tondũ ndirĩ na wiki na ndamũrathimĩra